tukamugeithia muno rucini rwo muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV matanya makwa ti aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jenga gwitu mwe muto manje ta Jenga wa Bui o muthenya ni njugaga ni thayo ucio ni ngumuririkania kaingima ati niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning, Jenga. Bikwega. Diana kawa. Ni to ukihorera. Hapa kini hahane. Mukawa ukora wahaje. Ya mutu ukora kwa hao. Hena. Kalima gakora kwa mutu. Nituweka nita mutu hatale mugu mona. Ne hornbill. Ni hornbill. Kimukanga. No shokaga kurarara ciana. One, that they mate for life. Nege kwirwo ndiathaga mutumia oke. Nege kwirwo ndiathaga mutumia na ndiathaga muthuri. How to hohorori. Ni ati the fortress. Ati uria nyina mwera ucio kana the female ituraga hau thiini for 3 months. Ekomereirie kana yakwirwo no kuma riria yarekia matumbi ko brood na igakirera njui icio for gwasiria more than 2 months. Wiro ucio wothe rije ngari kuma riria yaingirire hau ituraga ebindagwo ni muthuri ucio wake na muthuri ucio wake ri ya kuraihu arikia kumahe irio kaga nyumba mao na maraihu hau agaikara hau ndathia guthie gwetha atumia angi eroreire nginya riria ikoima ni arume igana magehana that hornbill na mundu wa ndorare athie haha ndauga hapa kindu pake ngina mukira uri twarikira mukaho ucio hau ri nikuna kalima kani hena tucui twiri na nyina na muthuri tau hindi ngukite ri ni hindi akumaheaga akahe mutumia na akahe ciana breakfast ni hindi githari kiuma kiria kiugo kia mwathani Aroma 12:2 roigatirire tigagai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei Ngai agarure mwiciriria wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na maria makinyaniro. Amen. Aroma 12 kama hali kaigire jeka kuna maundu maiki muno marathie na mbere kwina ngeithi kwaka PS nede kurari ndiuka ni ogititio retwa ria gutuika PS Havana. Kuna dietetio na katwirorere tondu ringi kiumia kiu githiru mweri 13 atongoria othe kuma the 10 counties na mari kwa deputy president Muthuri Professor Kithure Kindiki na makiarihorogia maendeleo na project iria ciagiria gwakwo na niki kwehariria tondu kuratuika mweri kindu kuma 29 hau uguo kinya kiumia kiria kia wena eto na te president ukorwo tiga gucenjiria ukorwo sagana kuthiko ithano kau kange ndrakionire Meru kawira Mwangaza ni arahakorirwo kaira Mwangaza aronio nduma kwi muthenya mundu etagwo Mutuma no natwikire gavana no ne kauri kaundu ndacoka ndona kandikitwo ndiu kanenju kwa ruga atiriri ni arume marajeheririe guku tondu mendaga divorce faicho murega faicho niguo nie majo ya ridi ngiuga nie kavagite kiure no ni ngwikana murega faicho wakwa. It's a very clever woman, by the way. So mutumia, let me tell you, whether it's the truth or not, really narrative. It's a narrative. Okura maruga atiriri enema but also Meru lost. Maybe no korwo tigatu no horo igire Meru men chauvinism. Kuna maundu maingi marathi na mbere kuna muthenya tukwetana twite amwe maumite na hau ona tutana nao wira mature siasa cia Meru irakagwa atia twina wakiri Charles Munywe
kwana ta muthuri kana we hariirie gite mundu akahota kuheo gite thuti cio ti thuti Thutire na muthuri ucio ri. ngwira katire tunyamu tutu nitukoragwo kuo ona ndakana wina wifi hari ewe ti wifi Ici cietagwo riri njũa cia itonga. ugane ngora Nĩ njũa cia itonga. ngwira katire ungigwa githurano make sure kiratu tondu ciikuo riu nurona uguo nathi ugacamania nako gatari kogo gura tondu andu mariugaga mundu ucio ahuthirie indo ciake ciothe githurano no ugurugama githurano ria mundu athiaga riu kuo kaba ugikirite kanyamu wona na ni ringi nawe no gukorwo ndi guku he muthuri uhurukite ithe wa Eric Mutora ucio ni Eric Mutora wa kuria Kiamba baba wa muthuri Timbo uguo ni ahurukite ndikire family ya Eric ni pole muno Eric ni murata wakwa na ntwarugamaga nake Kiamba ria twarugamaga tukagwa ithueri no ni igaga wenda gwa gatani tondu we ni akorwo na kura nyingi cia kugwa kungira ndikio kana imwira pole wenda kwa mugwere wari tofauti ati wari tofauti ani imagine mundu we wahetagia kihonge ati ni ndiragwa makiria kumukira no ithuothe ni tugwite kihonge kuringa thi nikio geko gikuhiriirie tohoragwo ni koinage ne tucindire hindi yo Koinange was no joke. May God rest his soul again in peace as well. Rohuru kohoro. Ningi turona wakiri Boniface Nyamu wakiri bicha ni rita rĩa mbere ni rita rĩa kũrĩa mbere gũkorwo studio karibu sana na tugeithie mwiroreri witu na tutathiete muno ni ngwenda kuga ndaikiaga poster gakuga ni turoka Inoro TV ni ndiranyitire message nyingi muno andu akuria witu Kasarani kuma Kamuru Ruai Jiro uke Mwiki Clay City uke Mairisaba uke Kasarani na uke Ngumba makinjira ndi mageithie imwe kwa imwe no tondu ndikuhota kumageithia o mundu ndenda kumageithia ngeithi cia jumla na ndimere merorere tukirunga cia bururi yes santi sana na Jabaira ndairo goithie muno riri turathiete kuhurukia Kano ndakirwo ngurehere ngeithi cia 30 kuma kuri andu aingi muno he muthuri murata wakwa wetagwo Reverend Alan wa Kimondo ithe ni arahurukire kudauma haha ngukorwo ngithie kwao gwithi gukorwo twi hamwe nao muthuri wetagwo retired leader John Kimondo Njogu wa kuma kuria Yanga kinamba haria Javine kone tu ragithi na bena gusakaya nao pole sana na tondu kwiragwo tondu no gutukaraga nawe nevatie gakoya mahoa kamageko mathahabu riri twi haha twi haha ono mahinda ne magere mahinda makwa me magere muno jenga no autira wira mwega thank you tukihurukia Kano na ni kuririkana ni nderoreire muno chamani akiaria na Betty no twakoragwo nake hindi ya miugithi ya azimi twathiururuka bururi uyu reke turiho wereke ukohoke mahindi nginya ngikohoka mahindi ngikoma thitari ni ndathondekirwo githuri mieri 3 ngai atuiguire tha kuguthayo yana guku anga Murang'a na kuria koke mundu uri ungi uri nginya cheva akiaria undu ucio riu ndaririkanire miugithi kiririkana nginya hindi na kwari Kenari tungioragirwo handu tungiakire na mutino muru muno hau Kenari handu hangi twathire na guku ndiwe niko Murang'a kundu twathire anga waya thitima ikegwa karwimbo honokire ciarera but tungikorio uguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutire iruta ritũ harĩ democracy thĩinĩ wa bũrũri koguo no autire wĩra mwega reke ngĩkwĩre ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria rĩ mũnyui mwena tukura maundu maria marageria na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ njengotwo ũguo ndakwĩra rĩ kwarĩ mweri 13 2025 atongoria metwo nĩ deputy president Professor Kithure Kindiki maumĩte kũnjenga Laikipia Nyandarua Nakuru Kiambu Murang'a Kirinyaga Nyeri Embu Meru Tharaka Nithi counties to track progress of national government development projects na implementation cia government programs thĩinĩ wa matura maya mothe thĩinĩ wa gwake marĩ kĩndũ
atongoria 59 oho meme harĩrĩria maicera rĩa president gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Woni waku wakiri ndona ũthikĩrĩirio mũno ta mũno tondũ gũciya gũtirĩ mũndũ wĩna mũtino wanakorwo na mũtino ta mũthuri ũcio wetagwo Kindiki professor harĩa ekorire thirikari-inĩ egũthĩte own goals nyingĩ mũno. Nĩ gũthiaga mũbira ndameragĩra mũbira nĩ ũkorwo na own goals. O mũthiĩte ona gũtiuma na ũru ona mũtikũingĩragio ũkona mũndũ nĩacokia back pass agacokeria goalkeeper akahĩtia mũbira ũkaingĩra mũkegũthaga bao 3-4 ta thirikari. Na njuge kĩndũ kĩa mbere thirikari na ndeto ĩyo yaimire o gũkũ kwanyu sister station ĩkĩaria ũhoro wa believability ya president gwĩtĩkio maũndũ marĩa arauga nĩ maretĩkio kana matiretĩkio na akĩrwo ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ũretĩkio ũrore na njĩra nene mũno whatever it takes. Gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo gĩkĩritũ ta gũkorwo andũ mategũgwĩtĩkia tondũ na twanakorwo kinya na ng'ano cia Gĩkũyũ-inĩ kahĩĩ karĩa gatindaga kiuga kwĩna ngarĩ kanga kwĩna kĩ ona rĩrĩa karĩirwo andũ monaga tarĩ itherũ. So this issue ya roadside declarations na twakinyĩte handũ tũkaiga ũhoro wa roadside declarations na maũndũ tũgwĩka na nĩ tũgwĩka nĩ maũndũ mekwenda marorwo mũno tondũ nĩ tũrĩ budgetary process na rĩrĩa nyamũ ĩyo tũrĩũka tũmĩikarĩre haha nĩ ũrĩona ũhoro wa roadside declarations ũkorwo na a place thĩinĩ wa thirikari ndũrĩ handũ ũkoragwo ũgĩũkĩra tondũ maũndũ ma mwĩkĩro wa maũndũ wa thirikari nĩ ma mũtaratara wa budget. No rĩu ũkoraga in fact ona tours ici president areka ũkoraga ciahota gũkorwo nĩcio iratũma agĩe na mathĩna tondũ handũ hothe president arathiĩ ũririkana no arĩranĩra kĩndũ kana hingũre kĩndũ pole nĩ gũtua na mĩario gwa kahinda gaka nĩ njũĩ tũhota gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Thingira wa Iregi gwa kahinda gaka mũtongoria wa bũrũri nĩ hĩndĩ arakĩnyita ũgeni His Majesty King Willem Alexander of the Kingdom of Netherlands mena mũtumia wake mekũrĩa State House koguo mũhota kuona tũgĩthiĩ kũu tũgĩcokaga gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Pole tũgĩthiĩ na mbere. Yes ngauga waingĩra watuĩka no wathiĩ ground mashinani ũthiaga tondũ nĩ ũrutĩte wĩra rĩu wathiĩ kũhingũra kĩrĩa ũrutĩte kana kuga nĩ tũkũrutĩra gĩkĩ wĩra kana ũgagĩkorwo na ũndũ wonekana wa hina hita rĩngĩ ta mathiko kana maũndũ ta macio mangĩ. This nyamũ ĩno ya gũthiũrũrũka bũrũri nĩ njega na nĩ njega mũno na president no makeke ũguo no ngĩrora from experience ya andũ ta president Kibaki na andũ arĩa angĩ nĩ wega ũgathiĩ wĩna ũndũ ũkinyanĩrĩte ũrera andũ nĩ wega ũthiĩ kũu andũ mategũkorwo na doubt ya maũndũ marĩa ũrauga nĩ wega ũthiĩ kũu na ũmenye thĩna ũrĩa president enaguo na andũ ake nĩ atĩ moral philosophers maugaga maheni nĩ maheni ona ũngĩkorwo ũrera mũndũ wa maheni ona ũngĩkorwo ũrera mũndũ ũrĩa ũhenanagia biũ thĩinĩ wa thĩ no nĩ wamũhenia bado no maheni na mũndũ ũcio na nĩkĩo ona akinya andũ makĩĩkĩra moral high ground ũkona mũndũ ti mũndũ mwega nĩ maheni biũ no nĩ arauga njamba ya wĩra ĩ maheni no nĩ tondũ njamba ya wĩra nĩyo ĩ gĩtĩ-inĩ rĩu gũkora mũracemania na mũndũ ũrakũra wewe maheni na nĩ ũramenya nĩwe mũrahenanagia nake ira ũrarĩ party ya maheni. So ngakiuga atĩrĩrĩ this whole situation nĩ ũrona maũndũ maya mothe rĩ tondũ he mũndũ andũ manauga ũhoro wa thirikari gũ succeed na kũruta wĩra ti kwĩrwo mũndũ eragwo thirikari nĩ ĩthiĩte wega you feel it ũkona no kamĩigua nĩ kũigua ũiguaga ũkaigua nĩ magũtirathiĩ ũru. Thirikari ya bũrũri nĩ reka maũndũ marĩa reka unfortunately thirikari icio tũraria ũhoro ũcio wa kawĩra Mwangaza na cia Kiambu na kũrĩa kũngĩ na cigakorwo nacio nĩ ciarutire wĩra mwaganu mũno rĩu ũrathiĩ ũgakora andũ arakaru ona gũtirĩ kwa identify wega marakarĩtio nĩkĩ tondũ ũracemania na mũndũ uma thibitarĩ ya level 5 aga basic services aga ndawa cia kawaida aga gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ wewe nĩwe wacemania na mũndũ mwana wake ndarathiĩ thukuru ndareka mũndũ wĩna mathĩna basic no mothe rĩ maroka kũrĩ we na nĩwoka kũmwĩra rĩu kwanza rĩmũtigĩtie hanini rĩu bũrũri ũyũ wa ũmbũke na maũndũ memega. And I think this is the issues that need to be handled every time anene a thirikari meciria atĩ macemania na andũ arĩa friendly to them atĩ mwaranĩria mwetana handũ red carpet na mwatuĩka tũthiĩte wega biũ
riu kire tutigetie gwika no guka ko host munene wa bururi guku ri umenye ni kwehenia urehenia tondu rathi ground ni kuria andu atiriri kuhana atia niki kiratuma nduka no kuhingo irahingwo no menye mundu wa kawaida ndo thirikari ya bururi ya thirikari cia matura no ngirora ri ni ndirigite kuona conversation between the national government and the county government niguo morani atiriri mathina na akorwo meho ri ni mariku mangirisolve in good time ni mariku matangirisolve kaha ni maundu mariku tungi connect thini wa shari kana social health insurance authority ri na chief of the fund itself ri na thibitari gukorwo ciina dawa na ciina ndagitari na ciina nathi na ciina itanda na ciina indo iria ciagirire ri connection ino iha niguo andu makorwo mari akenu in general gwiciria thina uria munene na ugukorwo uri wonaga uri koraga nduri koraga andu mokite ato moka guthikiriria president maroka tondu ni mundu hekanya mwarona and that will be the saddest day at the way opposition ira to gukona moving forward ni andu mayure kiharo on a Monday kana on a Tuesday muthenya wa wira no korwo ni kurathiura kwagire ndurani ndio on to ati ni moka ni mayura kiharo kana matukaina hari gukorwo makiuga nowe na gutire mundu ungi na gutikage ungi kinya tene na tene amen waguno gukorwo andu ni akenu na maundu ni marathire wega Mike Njenga akiuga atiriri that is a challenge that we have andu megukorwo akuiganira atia ni mwikiro wa maundu wa thirikari no gukinya at what point imenya atiriri there are things that need to be done maundu ma own goals mehere there are pending issues yana alio cia youth ni ona kinya minister ithwe minister akauga he maundu marani ndi ku address turokire haturona coalition turona handshake irarehe 10 points icio hatire handu irarokira I can say that without any fear of contradiction tondu kiria Raila agirehe no MPs in arrangement hiyo mavotire mutaratara wa thirikari otherwise maundu macio mangi more than functions ya executive kuma kunina abductions kuma ohoro wa ku implement maundu maria magonu ku implementwo ma thirikari kinya gutwara mbeca counties ndiona haria Raila arokira ati county ni yaraheo mbeca inadiko yari negotiated from the word go ona ikiambiriria ona twa nakorwo haha na andu ta Alice na andu aria angi na andiko was negotiated even Kalonzo ari party ya nadiko ku implementation ndungijiranira fatara ningi handshake niguo andu macemanie merane ndu ni to implement uria tweranire akona go create gete kia prime minister no ambunge arire marafatara kuingata Gachagua na andu aria angiri marariho they were there na durani ndagi handshake no gutwike kana ngeithika na maundu maria mangi ni macemanie ni mwarikia wira ucio Raila ari wira uria aroka kuruta 10 points ici ri gwatwika ningi bururi urare muru muno ni guthiro rathiraga ndaiguire kinya akiuga some strange things ati bururi urathiaga na jeshi you know tinyamu agono gukira goro uguo gakorwo kijoke nayo those people are so disciplined jeshi to respected everywhere na ndire akorwo ona tiga hihi ndire akwari kaundu kari na kuri uguo ukona mundu arauga matuhu in the name of trying to justify arrangement ino hiyo ko tangiuga ni ndi haha ndore IBC kurie guthie ndore ora guikara njikire andu akwa thini wa mutaratara oyo ti utindo githerera maundu makuga ati we ni waratithia thirikari irugame the executive we give power akoro ndore minister ndore handu rokira we MP maria me bunge magiru ni kuvutira mutaratara mwega whether wareho ni opposition kana wareho ni thirikari gutire MP ukoragwo eretwo ati vote against government simply because we mungetha wa caguru na kiama kia mungethaniro wagiru ni tuoka na mutaratara mwega wa thirikari wori raia iga ni mwega ari vote for it raia akura ti mwega go against it oguo tukugo Raila ari kagurugano gaka gakweria ku justify ni ati akurathi ri these are the things people are worried about na anxious about torurugejira na ndiko report implemento turehere official leader of opposition na wewe thirikari-ini then what are we saying ati mudraoka na baigirire he is very busy rushing into government no ni arauga na ndiko report ira toiguithanirie reho implemento niguo tuge na official leader of opposition uthii ukore Mudavadi ahorerete hari ahorerete ndani na maundu maiki umweherie ninge gatikara ninge aratwikite ne aheoka prime minister kana prime cabinet secretary na wewe na giaku wehete na njira yako wina kurairia second highest in the country these are the contradictions ciracemania na mukenya wa kawaida akari watiriri ni ati akurathi and I think that is a challenge moving forward tondu ndona toingira ngari iguru andu ni mahana ta mathi campaign ni half time ni miaka iri na nuthu exactly ni twahana ruta twajia campaign na gutire kana 4 months 2 years 4 months do not anuthu tu na nuthu ne tiganete na kindu kinini give or take let me tell you thirikari ya make mistake
ya kuingira kuhana ta mung'ethaniro kuingira campaign mode itari no ndirawoka na guthini wa ndeto ino ri it will be a very big challenge na king'ang'i kiragwo kingikunyita gikwaje gucokia maini ndugetikire werwa nakio gukunja tukaingire nakio mai tondu maini kunu kwa gikaraga no tareke ngurio o akirie tiriri here we are muga ibagio ni giti yes ndore riu aya ri ni moka ni manje utira tiriri handu haha ri ona jeshi rari yukeoe it's absurd ha twika tiriri ati nguo ikauma maini goka igatwira ukai tondu king'ang'i ni kirwaru muno king'ang'i kirwarite atiriri niko kiri vato wa guthiaga ithurano ni ngwetekania na andu aria marauga direction ino president na former prime minister Raila Odinga marenda gututwara ungirora mudi wa andu aingi a Kenya matiretekania na direction iyo kana gacira kau niki tondu tuthiaga ithurano wa ihura mwena Njenga nigetha tumenye no gutongoria to democracy ri ni ari aingi magakoro na njira yao makahituka na wale anini mugambo ogeka atia ukaiguo kugithie gutwike ati o twathi ithurano thutha wa mwaka umwe iri uria watwika namba igiri ari ukaga thirikari no takuona gutire bata wa githurano kana korwo ni uguo tukiuga ningi Nairobi Sakaja ni agite igathe marute mathondeke thirikari na igathe tuge Kimani wa Matangi guku Kiambu ni agite Njangu marute wira nake no uguo tiguo democracy yendaga kira gikita haha thirikari ndona ta kurorera arora ikona ni ariganeiro ni ciiraniro iria yeire mu Kenya wa kawaida to ni ukuririkana president agithiuruke ngari-ini ni atwiraga ni agatuhe ugima wa mwiri tutekuriha kana agatwira turirihaga 300 agatwira mutumia witagwo mama mboga ni egukorwo na mbia muhuko agatwira mundu wa boda boda ni egukorwo na mbia muhuko na andu angeige no tarurira gukumakia wa ihura mwina Njenga taru president ni araugite ni gukorwo na thuko ithano cia guthiuruka Nairobi tua yake wira na ni hakwa nyumite Kasarani ndenda gukwira mwitikie kana murege na tondu mwina thimu cia studio no mwire andu mamwandikire message oka Kasarani ithu turakenete muno tondu muthweri ugaga mugeni njoo mwenyeji apone president yoka Kasarani gwitu tondu ni aragithire Rwai na roka jiro no ndena githie mwena wa iguru turetereire ru okay a launch project ya national government tuge hi thafari yo ni atuteithia arokire jiro na ndirenda muri andu aria me Kasarani arokire jiro handu hetagwo jiro secondary arahigura irathi cigana irathi cigana igiri aratinagia tepu ugu tumwirore iyo gu TV-ini ona ithu tutiretekagia gutire project ya mai gutire barabara gutire kuga mieke ya mawire ku irathi igiri cia CDF cia kitwo na CDF ino no tiyo ya ciajetio ta miaka 7 mithiru aroka arahingura arathie hau rugongo turigwire makiaria uhoro wa machine ya Safasi riu tugatuika disappointed tukona atiriri niki hamuno kuona president tuwe yake ndarathiururukaga ku launch project tondu ithu twamerora turona gaterari uteti agacoka akagia no ndu wake hamakeria ningi tukona ithu tuoi ni nyonete president kire mukuru muno no nyonete president witagwo Moi ngona president witagwo Kibaki ngona president witagwo Uhuru na Ruto no wiko witagwo Ruto ithu tuoi haria president ari hau ni hahagio no gukohe handu haria asakiwa muno tondu nwe commander in chief munene wa borithi wa jeshi wa prison wa mititu wa NYS ciothe no turamakire muno kuona ati president haho ugo thutha wake hena nyanake ndihe akiuma handa ikemwe gikinya haria atumia ni mbumarauga thutha wake na andu aria me ngari-ini ni gutunywo muthenya barigicio uguo kwina kamera tukona hena gatithio arafu gundu wa muico tukona atiriri tene tuonaga opposition niyo monaga ni makirire muno makambia siasa tene riu thaici maundu ni magarurukanite president yo ni akinyete handu tukona tariganeirwo ati we ni president riu ngari iguru agitia gite gia president ringi no bado ni ndi arakinyirie nuthu tamu nena nuthu tamu iki riu twarora uguo tukona ndika ni gukiriganirwo no rio we no arakiuga ati tumuhe time no turona
mĩaka 3 nĩ yathira tondũ twĩkũhetũka mĩaka 2 na nuthu rũciũ nĩ mĩaka 3 na mũgĩkũyũ yugaga ya kũhĩa ĩhĩaga na mbere teke nguria o hanini Jabaira ndona ena kĩũria he rwĩmbo tũinaga niĩ ndĩ wa ACK na ndĩ wa Kama he rwĩmbo tũinaga rugaga atĩrĩrĩ atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo angĩkorwo njirie ngĩocage hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe yangĩkorwo ndoĩ ũndũ ũngĩ oyo ũguo gũ campaign na nĩguo hau rĩu akorwo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ na no ndiĩkaga warĩ wa UDA but whoever it is na no igua njamba ya ĩrakwĩra atĩ ithuĩ twathũkĩire mĩgongo kũrĩa twĩrori-inĩ cia Azimio no tũtirori ũguo tondũ twathũkĩire mĩgongo kũu na maũndũ maingĩ makĩrũgama no tũroria atĩrĩrĩ rĩrĩa president the fourth Kenyatta rĩ Uhuru Kenyatta deputy wake anjirie go campaign immediately kana tiguo anjirie go campaign immediately handũ ha gũikara rungu rwa mũnene wake alan ũrĩa bũrũri ũtwaragwo na mbere agi campaign immediately mũrakĩmũria nĩkĩ angĩkorwo ndoyo ndũngĩ oyo ũguo campaign none president ndoyo ndũngĩ ekiri ũguo Njenga Ngwĩre nĩ atũhenirie mũno na atũhenirie na indo igĩrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kanitha na gũkua Biblia ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ President Uhuru rĩ formerly makoretwo mageithania na Raila rĩu ũkiria gĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ tũrarĩ na program njega cia housing cia manufacturing cia healthcare no mũndũ ũrokire gũthũkia project icio aroka gũthũkia president witũ rĩ etagwo Raila tondũ nĩ marageithanirie na niĩ ndirĩ party ya ngeithi ici na ithuĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩithia emotions itũ mũno rĩ ta rĩu niĩ ndarĩ raini ya mbere mũiyo mũgĩ campaign na Azimio ithuĩ twarĩ raini ya mbere go campaign ya UDA na nĩ tũkuga mũtuohere nĩ wĩhia witũ na nĩ wĩhia witũ mũnene ma no athurwo reke ngwĩre ona wĩta mũndũ na ndĩta mũndũ nĩ hĩtagia athurwo nĩ ambie kũmĩkitũ mahĩtia no ũru wake harĩa ahĩtĩirie wa mĩkitũ mahĩtia wa correctwo ta rĩu Gachagua nĩ ambie kũmwĩra niĩ ndĩrathikĩrĩria ground na ndathikĩrĩria ground rĩ andũ aya marauga nyũmba ici nĩ njega no reke makĩro voluntary utige kwĩrwo atĩ we Njenga rĩngĩ nĩ wakĩte nyũmba kana ũgathiĩ ũkagũra nyũmba payslip yaku nĩ ĩratinio mortgage ugacoka ũgatinio igoti rĩngĩ rĩa housing levy akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria Wanjikũ mũno ABCD nyũmba rĩ matirĩ na thĩna nacio no marauga atĩrĩrĩ koro no ikorwo voluntary no hakorwo hega nake president witũ rĩ harĩ andũ mamũthiũrũrũkĩirie makamwĩra ĩhĩthie na mbere na gwĩciria atati nĩ mendete mũno situation kwĩrwo ũrĩa ũrenda kũigua gũkĩra kwĩrwo ũrĩa kũrĩ na gwĩciria kĩu nĩkĩo gĩatũmire Gachagua aingatwo na maũndũ mothe Gachagua atwĩraga ataingatĩtwo rĩu nĩ twambĩrĩirie kwĩyonera ũguo koguo niĩ ndĩrona kũingata Gachagua nĩ gwa cost thirikari ĩno thogora mũnene mũno ona tiga nĩ harĩa matangĩũka nĩ ũndũ wa iko gwĩciria nĩ marerira makauga kabu tũngĩaikarire na Gachagua tũmũthikagĩrĩrie ona anegena tondũ araria ma tukageria kũrectify no rĩu ha ũrĩa ndĩrona hathiĩte niĩ ndona hakwa president no erutanĩirie mũno tondũ ndĩrona andũ ta matuĩte matua ũngĩririkana agĩtwĩra nĩ tũgũkorwo na healthcare mũndũ arĩrĩhaga 300 nĩ twakenire mũno na SHA makĩrehe SHA yarĩ njega mũno ĩkĩambĩrĩria the idea was perfect yarĩ njega no twathiathia ũguo ĩkĩhijackwo nĩ andũ a biacara ĩgĩtiga gũkorwo ya health rĩu ĩgĩkorwo nĩ biacara why ndĩrenda gũkũria Njenga we mwena wa ihũra SHA tũramĩgũrire system tũramĩgũrire bilioni 100 rĩa 4 thirikari yamenyire atĩa we Njenga ndũngĩendia mũtambo ũngĩhũthĩka thĩinĩ wa health what I mean ndĩramini atĩrĩrĩ ona procurement ya mũtambo ũcio ndiarũmĩrĩire watho tondũ watho ugaga akorwo nĩ kĩndũ ũrenda kũgũra gĩa thirikari ũthiĩ wĩkĩre ngathĩti-inĩ wĩkĩre TV-inĩ wĩkĩre kameme-inĩ radio-inĩ nigetha akorwo Njenga ena mũtambo ũcio atende akorwo Waihũra ena mũtambo ũcio koguo akoraga atĩ mbia iria tũrahũthĩra na mũtambo nĩ nyingĩ gũkĩra mbia iria tũrahũthĩra kũrigita andũ arabu rĩ twerĩtwo tũrĩrĩhaga 300 mũndũ wa nduthi na mama mboga arathiĩ hau kũ register SHA ekĩrwo nyamũ ĩtagwo assessment rĩ akerwo kũrĩha 5,000 2,000 3,000 akaremwo rĩu makuga atĩrĩrĩ
angorwo tũmaturehera nyamu nĩ tũraremwo nĩ kũrĩa otikaba mũngĩra gĩtigire na NHIF ĩrĩa tũrahota gũkĩrĩha 500 wathiĩ harĩa ona akorwo nĩ Panadol gũkeo gakĩheo makĩria gũkorwo tũtarĩ nginya Panadol koguo kwĩna gathĩna na matangĩrora rĩ nĩ ndĩrona haha mbere mĩtĩ yothe nĩ gũteretha Boniface yes wauga no akampage wale itu tukikohoka migongo wauga wareke onani mũikohoka migongo Azimio nani ndakohoka migongo Kenya Kwanza tukotaka kuririkania atiriri yo nĩ thirikari yanyu the records reflect tuko muririkania garaka moyo nĩwe kigatu mamunyu tukwere ũguo yes takwina tumaruga atiriri koro hi muthuriti gatha wagacagwo murataruta njo tukuna hindi tukumweta maundu ma hakinya hari aturenda ni tukwe andu makuga atiriri koro muthuriti gatha wagacagwo to ndoimire ni kuiga twaingatiro koro ari okuri inegena rene ngiranegeno koro kwina mahitia ri andu no marangiranegena kiu ni gucokeria na baigiri no igwa hindi tumana fanya mambo hange mwira atiriri akoro ai kuroga mateithie muingiri ni ariganirwo to muingi no guo to na president yereka kuga atiriri aroga meta maita matatu ta mumbunge na ketano jenga athuru ta deputy mena Uhuru wa Kenyatta na ketano akarogama na agathuru akoria atiriri riu nikikatwa bwiciria ati ona githuno kiri ga 2027 ni tofauti kwa ila kwina muingi to uyu niri munyu tutage kaibidi haha kwa mukuria inegene ria muingi utire mwana uthuranaga ni andu mena miaka 18 magathurana ta mareciria ta makaugukwo ta gatagati-ini hage ito ta rugiro ona andu bararia gukunje ngari maciata kwina kiwama gegwikika ati ta kungegia ithurano ingi kana no twenda kumaririkania atiriri githurano ni mweri 10 ai mararakara muno mweri 18 2027 ati niri muingi uri kinya handu munyu andu matigage guthura tari ritual tari maruga tari ta maruga iyo ro uguo kiundu kia mwago umenyage warikia guthura thirikari kana MCA kana uguranegana ni undu wa governor ego ikaragite miaka 5 tigogo turonire kawira Mwangaza is just one within gushiria out of 47 no mundu mwetu nire andu mekumenya atiriri ati mutithuranaga mukaugukwo muthuranaga kwandika andu miaka 5 kana mugembu kana mwanete mugakona mweke onge mweri 10 wenana 2027 absolutely na turorete oho tondu indo itu mathuranaga na emotion like ngwire taru ngithie raini-ini ya guthurana kuria gwitu rwa kanasari urie mundu MCA no akwira ni ndirathuraga tutura ni ndirekira kanyoni yari Jubilee ni ndirekira wheelbarrow ori ori korwo gutira makania ni nyamu niki ni wheelbarrow ni giki ndireko andu itu na thaa ici na ni tutura twaragia na ni tugukinya handu turi tumere riu no maka munyiteri ona matire mamenya ati thirikari ni maita meri na thirikari ya kaunti ona wena mbia cia gwika maundu matangikwo ni thirikari ya bururi wira ni mugane no ni rona mundu akiuga riu ona ama MCA rutigana ina mo riu reke kure iguru ni kuo kwina thina na ni ma ndiga uthira thina no guku thiri kwina thina utahana thina umenye gugithondeko finance bill ya national government kwina finance bill ya county government na kahito na appropriation ya national government appropriation ya county government na ihithagwo ta miadarati magavana mahithaga appropriation bill na finance bill ta dawa cia kurevia tondu riri ni aramenya heka mundu kamwe kangiukira na we lone voice waigwe kama ikijenga ukiuga haha arathi we ukahurwo mitandao-ini ugatuika mundu ucio na ni athugumaga uriri ni ati aratwira let me tell you we need to talk to our people and it's by design let me tell mudure waigire county government ni shire ka civic education ni shire thomithagia andu uhoro wa mwikiro wa maundu wa thirikari ucio no watuhitirie na njira nene mu na MP mekwenda marute function to ni function mekirite thini wa county governments act ya guthomithia andu responsibility ya guthomithia andu ota responsibility ya kuithia kura na maundu maria mangi ni tigirwo national government tondu the level of ignorance ikoro matura-ini ndungi blame na njira nene tondu rona mundu muthomu muno agoka TV ni haha akariria andu githungu akauga maundu macio twaragia haha andu makaiga mundu atakiri muruwe akaheo giti no aheo giti ri gutiri na mutaratara mwega wa kurora mundu ari rutaga wira uriku andu monaga na wanona na twanoka hoko na MCA aragathiriria governor
nyakenda kurira twana korwa akarira ni uria governor we mwega ukarigwa atiriri at what point will you be able to correct governor waku ari hora oversight no uraigwa governor cio amuigwa mukaigwa ngoro yaku nire nyenyuka ni uria kiri mwega governor uri kumwega ta thiorone ni gukora hari undu kangata kire mwega ona diaria cia uyu kana uri ungi ni murata wakwa let me tell you what MCA ri wira wake uria munene priority number 1 to ne gu guthikiria macinani ri na nikio hetwo hinya wa kuingata governor no governor ndagifuta togo marekire mero the president cannot sack an MP niki tondu the drafters akaftiba na wathuri ni mari ogi makimenya mundu rugamiriria andu ni MCA mundu rugamiriria andu thini wa national wa constituency ya area eta constituency ura tumiwe thini wa national assembly ni MP na DMP ndirauga kinya woman rep marieri no uri wa constituency area 2 ale metaga CDF haya senate ri ni raroro ni county ni rarora counties nikio twikirite ati MP ndagifutwo ro uguo wira MCA ndagifutwo ro uguo no governor na president na deputy governor ri ni muonete makiinuka nyonia MP no murutitwo no fati by the way kufuta MP kana MCA recall it's a recall mwaka mwetere miaka iri riu thaicine riu ni kwega riu na mwina window ya miaka iri ugu mwaka wa mwisho ndungimuruta urogeria kuhutia MCA kana MP mwaka wa mwisho watho ni urarega uraiga reke mundu ucio arikie wira rekia ndari kinyete handu hakuhu kugwatho ndwe na oigana no watho no wathondekire no thondekaga watho MPs MPs so you insulate yourself ugikona wewe na hinya wa gwithondekerera na gwaka nyumba yaku na gwikira mahiga na kuria dirisha gwikira kiria ri ngauga atiriri na no wega ngai amarateithie na amarathime MCA ni marute wira wao MP ni marute wira wao uhoro wa kwariria andu mamenye uhoro wa murutira wa wira ni uthondekwo mutaratara mwega njamba ya wira tondu wa riri kidogo tu my brother tutigutura andu mokiraga magacagurana governor as long as president ni arahurwo ri aturana gukurungu ehithite na watu akumwita ko dutige kwaria na marareke mahurana na kuiguru haya nake president nake ri macaguragwo mundu ucio ona agituika sworn in nirona andu makoro andu fani muno ati mundu araria ha muraria nake ha araria ngima na nyani no ari kwira hwaine ndiriria mucere no heha ethani ni ya ngima ni raji na nyeni no ni arakura ni riu kwanza hwaine riu guria mucere wega muno ekona haria thi mundu aratuika sworn in no hakirisi yake cie tamu yake ri and that's our biggest problem ati mundu ona ndareciria ati ici ni irio araria tha safari ya kesho kupangwa leo kwa kia jio tha ici urakiria cia tha ici ona ni kurwo ona system yaku ni kirira deal na kiria urekira mwiri-ini what I'm trying to say is this they know wa gukorwo ati andu mokiraga magiciria tamu yake ri munini waku nake of course ni agiciria gitikia president ona nake nao ni akeneneha andu aria angima deputy o mundu wothe areciria tamu yake maundu maria mothe mekagwo na deputy governor no maundu maria mothe mundu ucio akoragwo agika matiko marongoreirie raia na andu magakinya andu mageciria atiriri ati miaka 10 ire we no cenji no bururi uyu no woe utware matuini tugacoka gucoka naguo ihinda ria keri let me tell you something wagwo no guserve miaka yaku 5 wike maundu maria magwo no gwikwo no menye ino ni ihenya riria ria kamuti warekia kamuti wa affect bururi mugima aikoro project ni guthiete wega akoro shani kurutaga wira kana NHIF ni kurutaga wira ndugoke wajie gucenjia maundu mothe tathi yaku tondu ni kamuti warekia kamuti kau player mutengeri roroka thutha waku ri akwamba gucoka na thutha gwetherera kamuti mukora muracoka miaka 3 thutha ni undu wa mundu rokire na wanona ma president guku president umwe kana eri agacokia na thutha miaka 3 morajia diti ningi wakora andu aria angĩ nĩ mathire kuria mathire mabũrũri marĩa macindanaga no Tanzania thiorore how they are going food security they are over and above kuria magwo no gukorwo irio mena cio atiwega ukiaria horo wa marugatika bakihunyo hone let me tell you tugukora bũrũri ũyũ tugentie naguo ri tuhanaine maundu maria mothe ri na tuturatwitua ona Oganda batiko na ngara maturunda my take is ona airport cia ona kina andu ina matina inegene no airport cia ona igwe ni njega ukora kuna kuria kungi ona Rwanda ukaigua ona maga guthondeka kundu kungi CBD ya already hutekaga nduthire mundu akuaga mundu umwe na ugakona helmet ona ugikorwo na mwana murwaru ni uhure borithi uheo rutha gukuo muriri nduthine just basic discipline okay yeah, but this discipline wakiri
ithuothe tata Kenya tutire na discipline ino. Then again nie hena undu uratuma njigue ngoro-ini yakwa ndina kiha na kiha kiria ndina kio ni riri ni ati thutha wa uhoro wothe ndikani muronire ihenya kuria US ria junior athletes ihenya ri wagweta ria kamuti umwarona ni ekuhitukwo arariho uri oke kiongo na kamuti karia kangi noguo niguo noguo niguo twika politics ya Kenya ni si watu wa kuhituka gagu kongoria ngenda kwamba gucoka thutha njoerere hau munyu yakinya njuge MCA ni ndrona akimera marute wira wake no ndenda gutetera MCA hanini tondu nie ni ngoretwo ndi county na ni njure guthiaga kiria rimwe gitumaga wone MCA ona akienda kuruta wira wake wa ku oversight governor no rimwe akaremo ni gukorwo MCA ndakoragwo hana mubunge athiaga agekirerwo CDF yake account-ini yake agathii gubangana na committee yake ya constituency project iria mekwenda kuruta wira na nio marihaga contractor matekuingirwo ni minister kana PS kana president no MCA ona aria maheagwo kindu gitagwo WDF imaanishaga Ward Development Fund tibia mekagirirwo account-ini ya ward meragwo ni governor atiriri thie ward yaku o identify project iria wenda turute to fund riu akora ringi wathie hari haiturwa iwauga atiriri hena barabara itago ya Saheneri kana hena barabara itago ya Siweji kana hena barabara itago ya King'ori school ya Kamuru ukero thi wa identify identify wake murehera contractor agethwo akambia wira reke ngwire ungegeria kuga shuru kana shere contractor autagwo site muthenya ucio kana aruta wira ta 20-30% maraizaga kindu gitagwo certificate magatwara kuria wa county kuriho hau niho wira ucio kwamagira tondu atwara certificate de kuriho eragwo mundu uyu turarutira wira ri ena inegene na ni aratuhura so what is my suggestion tata borogame ataragiro hau ndokara borogire hau ukirugama MCA ndu uyu ito ndo maita maiki andu njega ntamarauga atiriri nda thuri wo sanitae na sanitae na fund na ni uwe gatifa irauga ati nduri mbia ni uke gukuka oversight Nairobi wewe MCA na ni uwe gutiri mbeca ta icio ri uretagia gite kia MCA ona gwenda ugere kandikie munyui ugere kandikie munyui ndo ni nyuma riri ndio wa train of thought tarikia so gwenda usuggest atiriri watho ukoragwo uthondekairwo andu no ti andu makorwo mathondekairwo watho nwanyita tungithi tuone hena gap tondu clearly hena gap ni ga suggest ni twagio ni gukorwo na Ward Development Fund ring fenced itara control ni executive ya county ati MCA na committee yake mekuria ground ri nio mara determine makauga turenda gwaka barabara eno kana turenda kurogota garbage kana guku ni kuri thina wa mai kana guku gutire health center kana gutire ECD matego control ni executive iyo niyo yuma suggestion yakwa uria CDF yuka direct uria CDF ithia direct kwa county ya constituency kugie na WDF irathie direct kwa account ya ward na committee ya ward no thaici gutire watho number 2 watho ucio ri ti MCA wagio ni kuhetukia tondu MCA me bururi mugima ri watho ucio wagio ni kuhetukirio bunge nigetho affect MCAs no na wa bunge ingigwire ri ni metigagira kuhetukia watho tocio tondu ni metigagira makona MCA empowered muno ri ni threat kuri giti kiao number 2 ngauga munyuini yari horo wa abunge na uria mararemo ni ku oversight thirikari nene ni ngwetikania nawe mubunge wathurwo bunge ona ungikorwo thurito na kiama kiria kirathana you are still an oversighter no wagi thirikari yakorwo ina mahitia ni wagi ni ukamerekebisha tondu we wira wa mubunge ukoragwo wa ku oversight ku represent andu na kuhetukia mawatho koguo garura abunge aitu ri ni maremetwo ni ku oversight no gucokie thutha kidogo ungirora oversight ri ni fataraga capacity niki thirikari nene Nderitu Njenga munyuini mugwitikania nani taru budget ino noka guthoma irathoma budget ya slightly over 4 trillion 4.2 trillion to be precise gwenda gukwira ati budget ya 4.2 trillion ti budget nini na he mundu igoro wo bunge ndikwenda kugweta maritwa gwire ndari na capacity ya ku oversight
budget ya 4.2 trillion. So gauga atia especially gicigo giki gitu gia Kirima ni tukorwo gathina tondu Raila ona twamu blame na maundu maria mangi mothe akorwo he andu anyitaga na akanyita tuothe, he always gets it right. Ni quality ya abunge na maseneta maria ayaga tigiti wake mathie makarugamirira andu ao bunge, ukorwa ni mawakiri, ukorwa ni ma-engineer, ni ma-accountant, ni ma-ndagitari ta Dr. Nyikal, ati mundu ucio na gituo chairman wa committee ya health gutiri mundu ungi mu question tondu akoretwe ndagitari, akoretwe director wa medical services, koguo maundu macio ri ni harama menya wega. Ngouga atia ni twereria andu aitu tume oiga aria anominataga ti aria anominataga aria hea tigiti wa kiama giake, koguo ndandikoro na democracy whether hena democracy kana hatire no na ithuĩ twita party leaders twira jukumu. Taru ngurie taru mundu angioka kwira ni anda tigiti wa kiama giaku ona athia cinde na mundu ucio ndari akinya thukuru ri ona ukimwendaga njenga ukumuhe tigiti represent yandu kuramaanisha kwaria bunge twaragia githungu na githweri represent yandu atana ndangihota kwaria githungu ndangihota kwaria githweri atirire wakiri gauga atirire kaundu kega muno tuikire tukiguikageria tumaundu njenga kora twika atiri ona uria twerekeire gikuyu-ini gutigako kwina utiganu riu nikio turauga atiriri njenga ati onakorwo ati ukuheria kwa muhiano quality ya wakiri Boniface umurena quality ya Munyui ukore atiriri aya ri to matiranyita ng'ania mbaru ri ka matira murengo ng'ania ri tiega not tondu wa capacity ogwo uga ya oversight nikio kiha kiria ni ndi nakio athuri na nigwenda onyuire munjokerie kiria giki twanjie nae ni kiha giakwa ni atiriri twari na mutitimurano wa mbwe guku wetagwo Jubilee kumira tugithie thuraku tugioka tugokira tene mugitukirithia guku tene muno riu nyingi ona tutari gatagati kohoro wothe wa gukira tene ri riu ine maundu maria me tugatirire thuraku tugokira tene okay kalbo kala kaina gode ya kirika etagwate tugokira tene tugathure riu ningi tha ici ri kurerwo ate riu nyingi marauga ati magokira tene magathure ndengo we are still the same way. No andu aria riu nyingi ni guokira itungati. We are still following the same route ati as long as no brand ogitungati, it does not matter kana wana ya indo cia andu kana wane katia acio ni magekira nguga atiriri and we burudi turacokia oho nguga atiriri no twibure muna hau tuhetukite no thafari ona ya makinya milioni imwe ri yambagia na ikinya riri ni wira witu ithuĩ tuikarite ha tuikarite tuthi na mbere na uthomithia andu aitu tumere quality ya mubunge kwanza ni ungijuria kaba tugwe kuria kungi no quality ya mubunge uria turatuma National Assembly ni turafatara turore muno na ugirora gwitu Kirima ni ku affectetwo muno tondu andu aria tuthuraga ri tuthuraga tondu ma associate gwate anga Munyui wake anga Njenga wake ndikwenda kumagweta ri tutigatuike ntwathie personal gauga tuthomithia andu aitu pole between now nginya 2027 ukauga atiriri tugucoka ati wa itungati ona itungati ni nyingi ugukorwo na itungati ici ri kwina itungati quality na kwina itungati itari quality ithu twe wana inchi tugithie nomination ya kiama giki to ni ndemo gitungati by the way ni wega ndori atiriri niwe brand gitungati dikiriria wakiri we brand gitungati when will you stand on your own okire ugi atiriri ni njitagwo wakiri Boniface ni tweherie utungati ucio ni tweherie gukira tene ni tweherie everything mesiria makwa ni ndita wakiri ni maya kuzoredi riu niwe brand we itagitungati niki because andu marauga atiriri tuguthie kuri itungati ire tuga atiriri Njenga ngari itari namba ni ya muici no nginya wambe utwire tukiambiriria thafari no nginya wambe utwire we mwena wa itungati kana we mwena wa aria maratuhinyiriria hau tutira compromise hau no nginya utwire nigetha watwira we gitungati for example ko ni kiamba kwa Munyui ri ugukora kwina gitungati gitagwo Munyui kwina gitungati gitagwo Nyamu kwina gitungati gitagwo Njenga na kwina gitungati gitagwo Ihura riu turani itungati ici ri ni kiriku kina capacity tunengere Gachagua tarugamira hau Munyui my train of thought is this Yes. the fact that no kira we brand
wanyitira andu manyitirire kagoti ka Uhuru magithurwo Yes. aria angi maroka maranyitira kagoti ka mundu etagwo William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Yeah? Yes. Riu hena aria riu maranjia kwenyitirira kagoti ka mundu etetwo His Excellency Rigathi Gachagua. Yes. Yeah? Tajira tiri munyui niri mu Kenya agokira okire auga nie ndeta munyui. Yeah? Ndokira na meciria makwa ni maya na ndenda gucenjia Kiambu kana ndenda gucenjia Banana na kuria kungi ni undu woo ndirenyitira ng'ania kana ng'ania. Absolutely. Nyabe jire my brother haha ni na ndronire former deputy president hede arahurite thimu kuu Kiamba kwina mashaka na arauga kuu uria agitwarithitio ni MP uria wikuo na arauga kuu aragweta itungati igiri aragwetira na no juge ni ritwa ria kwa ritirari hau koguo we ni dinagwetwo hau dinaigua ndagwetwo ni araugire ku dinagitungati ng'ania kakiuga atiriri. I think to me that arrangement is the most ridiculous thing. Na Raila ti ati ni gukoragwo ni andu acagura gega ni pool of people andu aria marugamaga ite wake makoragwo mari andu wega andu aitu ni makoragwo na thina na andu wega for some strange reasons. Andu aitu mugikuyu ni akoragwo na thina na mundu ungimuteithia ni ndi understand niki mundu arauga no atuchambue mawatho no atuteithie haha no aturorere indo citu ti muici no eke atia no gwathie githurano-ini maticaguraga mundu tutigai kwehenia haha na nikio rona andu aingi mekwenda gutuika gitungati mathiurukirie gitunga mheshimiwa Gachagua mauge nio tigiti o makore manengerwo tigiti. That is not ti undu ucio ti ndwa gwiciria muno. The truth be told andu aitu maga gukira ma make decision consciously ati riu niritariri ti jokes akorwo ni kiama wina kio na ni kiegari gitwarire IBC kinengere na IBC reke ike nominations niguo andu acio maige atiri kai ni ndathire na ngicagura ng'ania wether ni gitungati kana aretwo atia kana aretwo nduri ungi tondu interest to mwaka cia line wahota gukura hena maundu urenda gwika mwikira wa maundu tofauti he mundu tarenda ringi guthii gwika uru kana guthii kugeithania kana gwika atia. You get my point? Kakiuga atiriri ni wega twarie ma Raila Odinga ti gukorwo na munyaka ni ati andu akuu ri no ithu twamenyerete kuma ithe wa Kenyatta ithe wa Uhuru Muigai Kenyatta ni kureherwo turehagirwo indo. It doesn't matter no mwatuma ni athite thukuru kana nathite thukuru no ni akumurehera indo tondu minister mai korogwo 90% na itu anyway koguo indo ni iguka na nikoro na consistently ri tutiri twakorwo ona twareherwo thirikari account tutiamekuire no ritu aria ange makimkua no ritu ri ithu tuturite na thirikari na indo ni ciukaga haria turi riu tha ici ri gugacenjia devolution igoka mukanengera mikora gutiri andu maraiya agikuyu ta magavana aria ingi agikuyu o to ria githii kirayo ni gavana githii Jaru ikayo ni gavana Jaru aria angi makayo ni North Eastern maka no iguaga ndeto na no marakinyitwo ugu magitwarwo kure maratwarwo andu maraiyo ni andu ao. It is not about that we tribe no kana ringi kuguo na batira hari iguru bado guthie na mbere na gukuia na njirere itari onekana jamba ya wira ndirakwira for free. If we don't set our people free twathie na mbere na kumekera shackles cia kumamakia handu ha kumuonia atiriri. It's not about kumakaine more, it is about kucenjia maundu maya na njira ya gukorwo na andu aria magirire. Do you know the most disappointing thing today ni kuigua TMCA ndagi oversight governor to nere tigera goke gutikage na development. Ni ruona matatu ina andu 32 kana 33 na andu maramakio ni nderefo mwe na ikaga na nyendete andu matatu muno uramakio ni nderefo mwe na ikaga na ndari na mucika na ndari na banga no ige gwikira volume iguru agekira iguru age kumwikirira pornography mena kinya ciana cia kumatatu-ine mugekirirwo auge guthie break necking speed akirugaga mkere ule amugekirirwo mukauga ndo ndienda kunegena waria andu thema ikarugamio kero eni ukuma andu makauga tereke tutokinyio kura muramakio mwe MCA 60 70 90 ni mundu umwe na no mumuinukie ruciu akoro muci atinde kumwikira development. Do you know gutire watho ugite by the way for the record at MCA akoro na ward fund? It is not his fact. There is a separation of powers. MCA cannot
do executive work. On MP atakiri member ya NCDF committee, they are absolutely not. They are not patrons. Gutiri kindu ta patron thini wa watho. No matieta patron wao. Itu maheanaga cheki. Ini tondu andu matiui makaheu. Dunaga tukimahura mbica. Leke gwina mundu wa nyumba. Dunaga tukimahura mbica. Ona we ngiinuka kwanyu uge niwe muneno niwe chairman wa Ukahene kerekano ya guku kuhura. Niwe chairman andu matimenyeri. Mari gwitaga chairman. There is nothing like patron. Wira wa MP. Wetwekaga MPs maite mundu wa tondu wa mbeca icio. MP ni guka constituency. Anyita ete mishemanio ya public participation oria ndu murenda ki. Mauge marenda borithi ino na marenda thukuru ino. Mutaratara maundu macio matwarirwo committee ya CDF make decision niki ku fund. Ona matiego guko makirwa na form cia bursary. By the way reke itwarie ma niguo riri MCA na keri agitia ward fund amenye ndari handu arokira ho. Ona ndagikorwo committee niyo by the for the record. Ndagikorwo ho thiini. Tondu wira ucio no wa executive. Tondu executive ya implement niguo MC agono guka kurora ni mararutire wira uria wagirire na mbeca ici. Mbeca ni dedicated cituike cia ward fulani. Na ikuruta wira wa ward fulani. MC ne thie ke mutaratara wa public participation no gutuike ward fulani irenda project ino. Ni twaro executive ya implement through committee re gwithondeko ya ward fund. No TMC yakoro no no meka uguo niki na I'm sorry to say. Na MC ego matiroya. Tondu yoka iyo ward fund yaku no kumenya contractor no. Okay, wamwe gocirwo ta amuru tondu riri tigwa kimuri hagu kwa kuhitharira maundu maraka ya tondu batire na matire na hinya wa kwamura no contractor. Precisely no rona andu makirwira project ya national government ukona riu nio marenda gwaka thoko othe makoraganaga ati thoko no ni ya thirikari ya bururi mbeca ile imire thirikari ya bururi na ni function ya county na tia county ni thibitari no makaga kuhae to waka borithi tukameneana tondu ari yatuika ni borithi gwakwo hau mugunda-ini ucio wonekana gutire no ngiri ti thibitari ri borithi ni national government mbeca ikuma OP koguo OP ri ni MP ni ki national government ni national government koguo no gwetha contractor yokuru ni thoko ni governor na andu ake no gwetha contractor heida kemo tuikiria koguo ndikamuhithie katuikiria ngwenda utwacoka ni ngwenda gucokeria tondu ngwendaga kuria atiriri ndaigua muthuri uiga atiriri ate gwethwo gitungati kinekerwo gacagua murata witu ni utakwenda igwa ndauria atiriri mutanje ngare wiro we uta haha ri wewe tungata kawe gitungati tageria kurugama kuwa ukoroga tari gitungati wona njega twakugiraga wangi twambe tucokie mbere ya wikendi katuikiria sawa ni ngwenda kumacokeria niguo tutigakuruta iguru twacoka katugenda kimenyithia kia wonjoria sawa cokererie ni ngatho nyingi muno na inyuothe muratwandikira ni ndona ona kuria andu matwengagete muno YouTube na kuria SMS ni ndona ni nyingi muno le katuikiria coke kaida atari kunene. Authorized and regulated by BCLB 428. ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni ndona mundu uretwo Rastafari akauga Mount Kenya will make the same mistake. Gachagua should let people decide. Robert Karaja akauga wakili Boniface Nyamo is a sure bet in Kasarani. Ni wanaga Kasarani ndona maandikite ya 001 Kasarani 001 ucio ngi nake aretwo kauga the next government sisi raia ndio tutakuwa tuna oversight kazi yao. No more silence. Ni mundu gwitwo Lucy Kinyua na ngeige Dona Brayo washira wakili Nyamo future is bright for Kasarani. No gehauleta anonymous aroria hizo barabara ama mashule nani atasomea kama your people are not there. Ni nyingi muno ni nguthi ngegeragia guthoma oria ciraingira njambawira kiuria giakwa no he kiuria kwenda kumahithia wakairia njuritie giakwa kumahithia atiriri koguo tugithie na mbere tukurora affiliation kana wira tu wandike hau akiri capacity ya mundu no tukurora thirire njengari he handu turorera siasa national
iratuma andu aria angi atano Njenga mathurirwo mehithe ni kurerwo wabibi wa siasa urahura na mbere no governor kwa muhiano ta Kang'ata ri nyaruta wira katha aruta wira senator wake areka atia MP ake mareka atia mama county areka atia Njenga na MC ati kana kwina bara kuria rugongori we wari na manifesto Njenga na njui oikorwo akigia na kirugama ni njui ni uyu ni makwina kia mahari wako kiari ODM ka kwari UDA kana uria kiama kiari no we mwene wako ta kuria kasarani kana nyeri kana kuria kungiri ona eno wana kana manifesto kako andu atukumamurania ate ona etutigithie cia national we nawe guigite ugwika u wikite ate tondu twaguthurite miaka 5 ngwenda gucokeria ngwire atiriri wa ihura ni ndiretikania na inyugo marauga atiriri ati tukaroraga mundu uyu ni Njenga uyu ni wa ihura aratwira ni ararugama Kasarani gwitu na uyu niguo kwenda gutwikira no ndimuririkania atiriri kiama kiria kirarugama president ri manifesto yake ori taru president reke tuge president uyu wetagwo Ruto kana Uhuru ndangihota kuimplement manifesto yake atari na abunge koguo no nginya turore uria uruga ni gutwikira na to buy in tuge twisawa na uria gutwikira manifesto no nginya tuthie he kindu gitagwo limp yake ri tuge atiriri wikirite t-shirt iriku ni kuri timu gitagwo Chelsea ni kuri timu gitagwo Manchester United tutingikoro turathaka mubira hena Chelsea mwena uyu na hena Manchester United mwena uyu utwire muthaki ure wa Manchester ri tondu ni arathaka wega tondu ni athakaga wega ri muikirie mubira eguthi gukuigiria goal kuria kiria kwanyu koguo no nginya turore mundu uri urahota kuruta wira no mundu ucio urahota kuruta wira ri no nginya etikire ku join timu nigetha tukorwo twi like minded niki coalition ici gukorwo igiri na reke ngwire the contest is fully framed mutikahenio ni mundu contest mwena umwe gukorwo opposition ino itongoretio ni Arigi G kuria turi na Kalonzo na Matiang'i mwena umwe mwena uyu gukorwo na Raila na Ruto na Gafogo na aria angi mwena ucio ungi ithue manifesto ya mwena uyu ni tukumithikiriria na ya mwena uyu tukumithikiriria no ngurani gukorwo ki ya mwena uyu wa Ruto ri tutikwenda manifesto tukwenda kindu gitagwo scorecard thirikari yagio ni kwendia scorecard opposition magio ni kwendia manifesto tondu matire thirikari-ini tukauga atiriri ndungitwira tondu wi mundu mwega na policy ira tuhinyiriria mwena uria nicio rarugama nacio uguo andu makaregana koguo ri akorwo ni uramenya wi candidate mwega ri it is very easy uthie timu njega nigetha factors ciothe igukorwo igufavete number 2 munyoini akuga atiriri ati uhoro wa MCAs ri tuwira wa guthondeka gwaka project na kinaki ndiretikania nawe no turauga undu umwe tukakauga na ciugo ngurani ona ngikorwo ni executive ya county ira implement project as long as we reke tuge uthurito takure gwitagwo Njiro kura gwitu gwitagwo Njiro adietagwo Njiro na ni ura kule kwa heho kule kwa Carrington heho ni MCA witu umwe wa MCA 5 wewe MCA wako na ni ura oversight governor kona tora muhura ona akorwo ni o mara implement project icio kira mekaga ni gucirugamia macirugamagia magasi sabotage ugakorwo we ugithie kwira iari marakuria thuko ino yakwamire niki migunda ino turarwira yakiri mana ni turenda tugie na solution andu aitu Njiro magie na migunda mwakinyirie ku githi andu aria rathie kwira maugaga weto no gutuhura tuhuraga ri ni tugukuonia ground magathie magakuria bridge ya kuma Mwengenye guthie maili saba yarugamire niki makakuria njira ya coka kana makama yarugamire niki we nduri na aja ya kumahe tondu wa mera kuria tutiraiguana ri o mati uyu uguo o maguthurire moyo the alpha and omega so tukauga atiriri tutiruga kiti no ya ward development fund yuke heo MCA turuga ikoro a ring fenced county tukamenyaga for example akoro ni ward iraheo million 50 Nairobi ukamenyaga we wa ihura kana ni muraiguana na governor kana mutiraiguana na governor financial iegethira ward yakwa no nginya gukorwo gwikito project worth 50 million edio ni ukuota kwa no igatha watho gutiri watho that is my point titu he MCA bia ni tuge atiriri kwina kindu kiretu ward development fund twekira billion igire thiini wa account yeta ward development fund o ward tutekiti odungi no nginya heo project ya milioni cigana no na aka oversight no o uria turagia MP oversight no TMC ura implement ni executive o project ile mekwenda gwika at the end of the financial year
But the money is there. But the money is and the project is there. No twachoka tuga atiriri no tiga tugeire tu for the sake of conversation ire gutire watho Gutire watho nikio tukuga atiriri kogo tiga kukire watho ri society ni ku develop developaga kogo tuga suggest ni kwagio ni gukorwo na watho undu ucio ungi ngwera kwira Munyui ni njiguire akiuga ati Gachagua ni arathire kuria Kiamba Ni thimu arahurite arahura thimu Kiamba na aragweta itungati igiri ndungigwetwo uteyumiritie uge we mwena wa itungati ona yo woka uge we mwena wa itungati ni ukugwetwo na Gachagua to ni twaragia nake personally ni muthuri very open na ni ugite na agacokera nomination cia coalition ino turathie na Gachagua na Kalonzo na Matiang'i igakorwo free and fair muthenya kuguo tiga gwitigira Munyui andu a Kiamba ni magwitikitie acio nio magaturehera mundu matwire gitungati kira tureta Kiamba ri gitagwo Munyui gitungati kira tureta kure gwitu Kasarani Rwairi ni nyamu kana ni uri onge kana ni uri onge na maundu macio ni megukira ohanini ni mutareke nguri ati na ino utanacokia Munyui Geithiti go ciaje kugeithanio kwena timu ino na kwena timu ino in the event juge uria tukugagwo kuria ndega iguru in the unlikely event mundu gwitwo Raila Odinga umuone maikarite thi na Gachagua ri na gutwike atiriri bururi uyu ni umwe na bururi uyu githiti go turaiguire ya twikuria Saturday tukihurukia muthuriti Kano getahi Right Honorable Raila Odinga odithi atiriri andu maratinda guku makiuga Ruto must go aende wapi bururi uyu ni witu bururi uyu twagirwo ni kunyitana ithuothe na ici tachomeka tugugire na tungiaga gwika uguo ri bururi ni ugwika atia in the likely or unlikely event ati moke merane mere Gachagua uka Mheshimiwa Your Excellency uka ikara haha wewe Your Excellency na nitutigari uhoro wothe nitunyitane itugati movement igathieko ni ukero ugamia atiriri ngwire ni ukahota kurugama we kuria Kasarani 001 ithuire ni twambe tuiguane wega na nitugite ugu na tugacokera ithuire nginya thaa ici tutikorwo na thina na Raila Odinga niki tondu Raila Odinga ni arugamite giti gia president na tutiamuheire kura akikwa kuguo Raila Odinga agwa ri ndari na contract na ithuire turi andu a Kenya ona no athie ambie gutubira Githumo kana ambie gutega thamaki kana athie holiday South Africa ithuire tutikoragwo na thina na Raila Odinga mundu atuko na thina nake ni ura twaheire contract ya miaka 5 aturutire wira tondu cira nayo iria atwireire ri na uria twahupaga ri tiguo guthiete kuguo umuthi uyu ngwire Njenga Rigathi wa Gachagua munene wa itungati angitwira ni maikara thi na Raila Odinga na ne marenda kurutania wira ithu tutingikorwo na thina angitwira marenda kuruta wira na Matiang'i tutingikorwo na thina angitwira marenda kuruta wira na Kalonzo tutingikorwo na thina no angitwira arenda gucoka kuria aingatirwo ithuĩ twita arumiriri ake no tukorwo na thina niki ndunginyinga ta nyumba yaku na matharau nyumba twakire nawe we ithuĩ twarehire mbao 50% tondu twaikirie kura 47% kirima no menye kwina kura ingi cia kirima itakoragwo kirima ikoragwo na guku uguo Lamu igakorwo na guku Naikuru igakorwo na guku Molo igakorwo na guku Busia koguo tweka ithabu ritu abothikiririe na mutikitie icio ciothe ni cianyu ni citu abothikiririe ngwire turuga iria ciaikeirio Ruto tutirauga iria ciaikeirio bururi wothe iria ciaikeirio Ruto twamuikeirie 47% no tuongerera tweka mathabu maitu tuonaga twamuikeirie 50% tukeuria atiriri 50% ino nyumba ithu ni twarehire mbao ciothe ciakaga nyumba eno na Ruto na andu ake ri makirehe tu mabati hau uguo tufuremu na mirango na ndirica ikinya 100% mundu ucio cokia kuingate ri thutha wa kuona ni amesi atosi asi agwiteru akwire ni turute wira ri mundu ucio ni gutumira agutumira na hau no turahoya munene witu tukamuria na abothikiririe ndikie kitaboruga meni bwirire kaundu kau ngomba gucokia na thutha hanini njiguire tawora taugire bururi watu gaukanita maita meri ngwireca tondu riri twariona Njenga hatugitangara andu ma muikeirie nyu mware mwena wa UTA ri mare 7.1 million nego 7.1 yes mare mwena wa Itinga riu muretha guku yari 6.9 million tugucheka niguo no kuri andu 8.4 million mataumirire wikia kura
acio ndiwe harĩa ũrama place tu woiga atĩrĩrĩ gũkũ tukũrio mĩena ĩrĩ no akũrũria magĩthurirwo they were independent Kawĩra Mwangaza are independent tukũkũragia atĩrĩrĩ nĩ haha ũngĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndagimara nĩ ndĩtĩkĩtie to nginya ngorwo ndĩ mĩena ĩno ĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ gwendia Sera ta Boniface ndĩ nyiki itegũtinda ngĩcukumithia na mĩena oro yothe kamwire kundeta mai Gwenda kurikia kidogo tu Gwenda kurikia nigetha nayo woyera atoka uga atiriri kaundu kega muno tutingĩtĩkĩra tũcokie kwa kĩama iki koge gĩake rĩ ũngĩmũkararia nĩkĩ bugatri jenga uga atiriri angĩkua kĩngũrĩkĩrie tũgĩthiĩ Nyerĩ rĩ jenga ngua na Mercedes ajira jabayo kama passenger no rĩu njigagwo haha ngaigwo na mbithiguti na ndihingũraga na ndicenjagia angĩkoigwo na niĩ kĩama gĩakwa thikĩrĩriai nĩ kũnarĩ mũgakararia na kĩna kĩama ti kĩanyu nĩ gĩake Gwenda gũkwĩra atĩ nĩgetha tũkehe mũnyui hathiaga atĩrĩrĩ ona andũ acio marũgama independent ndũkanahenio waihũra mwena Njenga atĩ matikona mwena ũrĩa we nĩ ũkoragwo arũgamĩte independent no gwenda gũkwĩra ta rĩu kũrũria kĩrũgamĩte independent gatũndũ rĩ asapotaga Kenya Kwanza Karauri wa witũ Kasarani akĩrũgama independent rĩ asapotaga Azimio ona ũkĩrũgama wĩ mũndũ independent nĩ ũkona mũrũgamo wacoka wanjũria atĩrĩrĩ ati kai bũrũri ũgayanĩte maita merĩ that is the reality ona ũngĩthiĩ America nĩ gũkona atũ mũndũ tũngĩ tũthuragwo twama tũnini no mainly ũkoragwo ũgayanĩte maita maya Republicans Democrats ũngĩthiĩ UK ona kuo bũrũri ũkoragwo mainly ũgayanĩte maita merĩ Labour Party and the other party but andũ arĩa mataumirire wakirire na nĩ warega gũthikĩrĩria gwenda gũka hau ũguo no andũ arĩa mataumirire rĩ nĩ waingĩ 8.4 korwo Njenga kwĩrirwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mataretĩkania na gĩthurano gĩkĩ mathure president wao na kwaga kuumĩra ucio nĩ ngari president 8.4 million gĩkĩ rĩ 8.4 million ĩno rĩ ũramĩiga ha ikoragwo atĩrĩrĩ reke ngwĩre Njenga gĩthurano gĩkorwo kĩhana sorry Nderitu Njenga nĩ ũyũ Nderitu sorry nĩ gũkuhanĩrĩria nake mũno gĩthurano gĩkorwo kĩhana opinion poll ta rĩu ngwĩre nĩwona kwa mũnyui kĩamba kũngĩthiĩ gũikio kura kumĩre andũ 3,000 andũ 2,000 mahe mũnyui andũ 1,000 mahe candidate ũcio ũngĩ ona korwo maikirie kura 50 most likely representation yengĩahanire oro ũguo no harĩa ĩno statistics koguo gauga aya mataumerire gũthurana Mount Kenya rĩ most likely ona korwo maumerire proportionality ĩngĩarĩ o ũguo yarĩ ũrĩa mathuranire ningĩ ona kwaga gũthurana no democratic right no ũthiĩ ũthurane kana wage gũthurana so that is my view rekia mũico nĩgetha tũhe mũnyui wauga atĩrĩrĩ atĩ mwene kĩama angĩtwĩra tũcoke kũrĩa mwene ngari atwĩre tũcoke kũrĩa kwa Ruto rĩ nĩ kũmwĩra tũngĩmwĩra tondũ nĩ athikagĩria tũmwĩre atĩrĩrĩ mũnene Gachagua witũ twagũthurĩte ta deputy president 2022 tondũ uga nĩ ũthikagĩrĩria ground rĩ ithuĩ kũ ũrenda gũtũtwara twakũhoya cenjia meciria utugerie gacira kangĩ tondũ tũramenyaga akena meigua tũmũthaithe na tondũ nĩ athikagĩrĩria nĩ njũo nake ndangĩtĩkĩra gũtũtwara gacira kau Njenga tondũ nĩcio tũgũikĩria rĩ no nĩ ndĩrathikĩrĩirie Professor Kithure Kindiki mũthenya ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ Njenga nĩ thurwo kuma harĩa nĩ thimwo kuma harĩa ndathurwo no ndaigua wakĩrĩ ta weriganĩria kuga atĩrĩrĩ ndauga mwena ũyũ nĩ scorecard rĩ ndũkuona na ithuĩ deputy president abatiĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ nginya harĩa oimĩire rĩ scorecard yakwa rĩa ndarĩ thirikari-inĩ rĩ ũũ nĩguo ndahotete gwĩka ndũkambe gũcokia tondũ tũhota gũikĩria Kenya bejuge nĩkanauga kwamũrania waheo wĩra rĩ waheo ta nĩ agweta Karauri tiguo amũgweta thaa ici rĩ nĩ mid term kwĩna maũndũ marĩa tũbatiĩ kuga atĩ mũmbunge wa kũrĩa nĩ Rwesabo kana Kasarani akinyete hana nĩ tũbatiĩ kwamũranaga atĩ ona ta hĩndĩ ĩyo nĩguo tugĩte rĩ ona nĩ rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ rĩ nĩmo maũndũ marĩa ndahotete gwĩka kwa ihinda rĩrĩ ũcio nake orokire rĩ nake nĩ thimo make o ambe juga atĩrĩrĩ akwĩkwana muciĩ nĩ wao muciĩ Mike ndiramenya nĩ wao tondũ niĩ ndiathurire Ruto I did not vote for William Ruto na ndiamwĩkĩre campaign koguo niĩ ndiahũraga rũrĩrĩ Mheshimiwa Gachagua arathire aroka ihenya na kũu kwahĩa aroka arauga rĩu nĩ tũhũrirwo mũno gũkũ na rĩu tondũ haro nĩ ingĩhire mũno rĩ andũ arĩa mũndũ wothe ũroneka mwena ũrĩa nĩ mũru arĩa me mwena ũyũ nĩ itungati no bado ndĩrabatara gwĩka ũndũ nĩguo njĩkĩrwo atĩ anga ndĩ mwena ũrĩkũ anga ũrĩa ũngĩ and I think that's a conversation we need to ask ourselves and have
ati nurajira ni nyambe thie kuo jugo na nie handu anga hititie itahititie mahitia makwa exactly ni mariku kumaria wewe muhitirie abotige ni hititie ku tondu agicagure William Ruto ku na thirikari no ni njuka ku guide kuga kono wike tondu thirikari ni itu yagwa turagwa ithuothe ya county ora macagurire governor wa Matangi yagwa ri turagwa ithuo kugo wira witu na Matangi ro muikirie kura acha ndia muikirie kura it is good to be honest kugo ri ni hatire handu hakuga ati ehe riu no mwaka inyuothe mucoke muke mubatithio ringi kana tiguo Mike Njenga ati riu Mike Njenga ri na ari haha akiuneka mugongo-ini kaka ni urabatara ningi ubatithio na ucoke uigirirwo moko uigirirwo moko na mundu urakubatithia ri ni urari mwena uri ungi no mwathani aramuhutiria roka and I'm saying this with a lot of respect gwiciria mutongoria witu ni kwenda amenye kunyitithania andu ni atige kuhana tara wigo uyu na ni ndinagwo ndu wa Kiamba by the way it's not about gite kia bunge ya Kiamba na ni ndikona obsession na gite ona uko yana ngerekano ya Kiamba tone kuo kwa ni kuo gwitu na ni ndikona obsession ona ya kuria ndungi ngora ati ngire araji ngicirio ria ndiriria hwaini ni ngire gako ni gacai ndiranywa ne gacai no horo cio karegera hau gakiuga atiriri ni tutige ndeto yo ya kuga ati muru no muhaka thikio mai-ini handu ni guumbire mundu ni okena ugeru turathondeka numbers we need numbers gutire mundu muru uraigwa kinya mundu ta ndinyorwa kihuru ati angani ndui a very principled politician wahura gwakirite na riria ari na kanya ari na ruhia ngiathecire mundu ruhiu rwa mugongo ndekiri uguo no ni urona wina no you have the audacity kuga ati mundu angani kina angani ndui I think we need leadership ironania ugima no nyitiriri wa ruriri akoni ruriri rakiari uhoro wa walk with everyone aria na andu the guide people talk about ni andu makenyitana. Number 2 my biggest concern na conversation ino ni ati ni twaliti ha repeatedly na mwitikire umuthe jokere uhoro wa Peter's principle iria yugaga andu ni mapromotagia andu to their level of incompetence na gutiri kindu gioneka gihuthikaga ku promote andu to their level of incompetence ta kiundu kiu gia kurehe kiundu niguo andu marumirire kiundu ku ona matikone no maracagura ati Mike Njenga na ndego ndina kihane ndu andu aria makwirirwo ati mundu urarugama MP athia kuingira irima ria mathiko njaga irima na andu niguo jeshi uge ni mwega muno makorwo nake makamucagura ukoya mundu urengithagia keki wega akinithagia wega ukamutua mubunge nitagathie kurenga keki bunge ukoya mundu uramenya atiriri mundu ndakinyete level ndagirwo no ukorwe hau no tondu ni uraina rwimbo rwangania muno na rwo uri na rwimbo rero ino uri mundu ucio agatuika we ona no ko ni kure kuheo ni andu no ni aheo kura na unfortunately andu itumathithia nomination no ni aheo nomination ni andu ara mamuhe aria magithia nao kundu ku mundu ucio ni atuika mubunge ningi tukanjia kurira we must stop promoting people to their level of incompetence oya mundu umenye mundu uyu ri ndarathie kugutuika haru ni aruta wira mwega muno aikorwa regithagia uchekara gituika aikorwa acha dina ruta ucheka ndake promote gutuika director na direge no promote na perform kana no promote diga direre how no his level of incompetence one arudite kabuni kinya mututaga na okuvara-ini tubuteithie kuminyitirira ndirire because that's no still no athimu kurigana uria re ndruona andu athuki oneke no ahote riu koguo ri ukipromote mundu no agiriwo ni kuyuria atiriri is this his level of competence or incompetence tondu amwambatiria na ima mwega by the hau kumweire au kana riko ni utiganie nake handu hau mutitige kuwe handu mundu atitone arathiruka kama turakiaragiria andu ukamwoka mutu MCA athie kuria oversight ri airone governor shika agatengera airone governor we digo kuhe development governor nura mkura governor no mwene development by the way development no ya githurano ni kitondu riri kwira ndo Njenga tukihiteria muno a narrative ni itakongwagira wa ke uga wa matwe kana kiugo andu ni uregithagia keki you are cake matron as an example but mundu uyu Njenga ake present kuri muingi yes yeti nake nditware haha agicire ngendagira kuhakwo giko wete kumira yes no uyu mundu akeyumiria kehotha na kaheo gitikiria I agree riu mahitia ni make mahitia number 1 ri mahitia na mau tuge atiriri nie korwo ni njuragio na bunge nio mathoreka mawatho tugire ha muthenya wa nomination waguo no gukorwo wi holiday tuhinge nduka ici tuhinge mawira maya
muthenya wa party primaries ri ni ukorwo wi holiday. Number 2, kiama kiria gigutuika gitineka nomination wega na njira ria yagi ni ngwiraga muthuri murata wakwa arugama senator niyo John Mugwe ari MP CC Mugwe arugama governor senator Kiambu na metirwo haria ni ndatheka agenda kugwa the Windsor mukawa Windsor ni nguo nomination yekagwo ukaingira karumu gwa athite consensus katari ugetokorio gitikira ni kiarangi uri kuiga kiri gitune na kyo ngiakorio gitini kiarangi uri gitikiu ni gitune ukeruma ija riu no thiginire haria aja tondu nyothe aja ni njega no decision ya no gutuika no le tondu mwene kiama na kyo tukuragia wakiri ndona akenda kwiriganiria tiriri no ni mwene kiama ugutumite mbuto yake yuke mwamurani ndakwira na timu yauga timu nyui nengania na gutire process ya huthika ina mutigo no mundu guikara hu akoria gitini gitune waigane gitune wina mai nawe waigane gitune muri nyure muigane gitune no somehow ri gwatuika no koro ikatathi haria aja munyuaga cai no andu magathi ni ndia kirugamite munyaka wa ngai ni mwega hindi ciothe kirugamite na hindi ciothe riu John Mugwe ri na aria ngiri mathiginagira hau na ni mari urathekerera nguci urathekerera Mugwe ukenda kuriganirio ria wekirwo gatobi ni ndu ndahonire we ndu na gutire kindu kiagata kuhona ungikenda wega tonete wekitwo kiamba kiamba andu ni ndakirugamite na Jubilee na njira nene muno no riria gitikio kireri mheshimiwa Koinange kwa God rest his soul Jubilee handu hayo mundu ya Jubilee yaugire ehe andu ara tutura nao Jubilee na nikyo Jubilee ona akiguire githurano ikene tondu ni andu ngucia ne onaga matikinyaniti ikiro yethire mundu wa UDA ashindane na wa UDA na unfortunately mundu wa UDA agishindwo no mundu wa UDA no akiona hu atina hadhara no UDA asida akiri wa UDA is my brother na Paul Koinange uciria kwire March February Kariri my brother mena MP wakwa Kawajiku nio ma hosted deputy president then president today Kiaba akihigura petrol station gogo 1 month later Saul agituika Paul na agituika riu ona tutio tukona yu ndenda tuikirie no tugiatirire ni ndega tatandika andika hapo andika hapo ndukwenda tobe tucokerie de nyorore yes agiruga kama president ri yes wethe ukithieko ni wethe mundu wetagwo muturire ndo muturi ni muturi yes speaker AG agiruga kama na kiama giake kia DP ri siasa gikorwo ihana ate yes tucokeria munyui twacoka katuikirie ni wiki egukorwo ndaihu kidogo tondu president diary ya president gwa kaida gaka riu turaria ekuria kundu gwititwo thingira wa iregi kuu nikuo aragicemania na muthamaki wa kuma kuria Netherlands koguo wiki ino ingi iguka ni tukuona maundu maingi muno wa mbere ni tugukorwo tukiona ma PSs wa keri tuhota kuona orishafu ingi giko thiini wa cabinet ni tukurania ni maundu mariko twirigireire gukorwo tukiona tondu mothe maragirwo no ukome wiki ino tigakorageire ageni riu mutingi kianjia kuhura nguo cianyu kwanika machuka na ngucia na jakajoke riu tugikiria gukuritie ni wititio gito la PS wajira acha ito ukegori kiki ni wititio ya CS ona rio ditete asanti ingatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra tondũ nĩ kũmaanisha ona inyuĩ nĩ mũragĩa na imũrĩ cianyu harĩa mũrĩ nĩ ndĩrona meciria maingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũngenia ngona atĩ democracy na ũrikĩru wa gĩsiasa cia bũrũri no ũrathiĩ ũtheremete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. 860*277#. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩrona ingĩ mũno matwandĩkĩire sisi kama wa Kenya tumeamua atĩ tũrenda thayũ. Asante sana ndũratwĩra rĩtwa rĩaku
ucio ngä akauga Mount Kenya twä rungu rwa itungati na tå tirenda kunda ngå tå me ndia rå rä rä ucio ngä nake akauga tå thikä rä irie må no twä kå rä a Kasarani. Thank you very much. Ward na constituency funds overlap. All wards are in constituency. Who should do what? Ni Mr. Wakim anatwira kuma kuria kundu gugwitwo Kitale na aingi marathie na mbere na gutwandikira rucini ruru Jabaira. Wakiri Boniface wa ukorwo na siasa ciothe turona gikoini no ifidi ya just projects cia uria gwaikara ati uri undu munene ugekeka andu bakonda kandu ari tuthakagira ma tuthakagira tigitamani kiarire already kitu ati nigitamani icio cietagwo riri icio cietagwo na githungu conspiracy theories na ndigwiciria ni ira apply tondu kiria gitukinyetie haha ni gathabari tutinekora ti event ni ga process turathire turekora haha no ngwenda gucoka thutha kidogo ni ukuragia ona ithiwe no tukorio tono turakire thirikari miaka iriri niki mwena wa gitungati urekire kwenda gukwira he maundu mamwe makirite gwaka barabara na mathibitari mundu ekite. For example, there's a whole generation especially mwena witu wa kirima tondu language no turarie mundu wa kirima anake itu na ireitu itungithie na guku matura-ini ni marorite ni njohi uramakora mitaro riria Gachagua witu arari hare giteini ni arageretie kuhurana na njohi cia ibango muno nginya ukona uhonoketie munyu uhonoketie muoyo umwe kana iri ucio ni muiganu muthenya umwe na hena andu anake aingi muno marariformite na magatiga njohi kuma thie guciria bare wa hune yakinyire mwisho undu wa keri Njenga mwina wa ihura gitungati riria kirari thirikari-ini tutirona andu aitu makeiga igatwara maraiga igatwa ici gitungati ndo wa kuma thirikari ona gitanini ta mwaka turari na ma MPs na ma senators marari ma chairman a committee muthenya umwe marahururirwo maracuhurwo andu ta 10 kurakorwo a Murango akirinyaga a Methu akarungo athangwa andindi nyoro nginya mundu tarekite undu no marakire mauge ati a Methu na akarungo athangwa ne marakirumerera Gachagua makimarutei no tungira keiguire kidogo riu ndi ndari ya mwena wa Gachagua yararutaga wira wake wa budget auma budget agathie kiharu tukona age kama thukuru akimekera gatairo koguo kona nie ngona hakwa mundu rahota kuruira ruriri rwathie kuhutio akambruka ucio ni mundu nie uhotete toto yo akirire to akirire kamiti tio mathuranaga kamiti cia bunge tio mathuranaga ndukana henio ni mundu tondu kengwire hathiaga atiriri tatwire to no kotio ndenda kwira muthikiririo ni kuhenio mahenagia ati ni guthurana ithuranaga ingikorwo ni urenda gutuika chair wa budget na ndirenda gutuika chair wa budget mundu uri oheanaga committee membership nigetha uthuro chairman no nginya ukorwo wi member wa committee iyo majority leader mena whip nio maikaraga the makauga atiriri Njenga Nyamu Munyui Waihura aya nio tugwikira committee ne yake ya budget koguo ngo ndarenda nduike chairman wa budget na ndirenda gutuika chairman wa budget kindu kia mbere gwika ekoga kunjikira committee ne ya budget ajikire committee ne yake taringi ati ndorage cai na mandathi uria bunge maranywa so kuga ati abunge nio mathuranaga ri process yambagia kunene no murata witu na Njenga no ndari member wa budget ni member wa budget no uko gubangitwo mako mahwipitwo makero we kwanza wathi guthura mundu ucio na tugukuruta committee iyo na no majority leader mena whip no makodi whipu no muge no makuigate committee ne uguo niguo that is the reality of the matter koguo haria mathia gutumika ta rubber stamp witagwo muhuri woria merwo kuma kuria thutha acio wagweta marahururirwo ri ni monaga ni kugathi uguo tondu hi maikorwo matia support establishment ri indikire effects cia hekindu ngengwire kaguthia gate hekindu gitagwo kama ngerage tikirio guikara tu oro uguo mathi na bena kuta maiti Njenga mwena Waihura hekindu gitagwo mirugamo taru ngehe wira ri ucoke unjire ndakuhe wira no ndukanathi kugeithania na Gachagua kaba wira ucio wikaretwo ni ukombo katiba yetu irite twina freedom ya association freedom ya speech na freedom ya maundu mangi maingi igikinya handu nduike wira uria urahe ati ni uroya freedom yako ya association ri then ucio ti wira ucio ni ukombo na reke turuga atiri na tuikarire thina tukiaria twita anake akirima angikorwo he mundu gatwira nigetha wikare wira uyu ndugathie kwaria na Gachagua ri
ithuĩ kaba tũikarenja ona irio ciao mũthenya iheanagwo nĩ Ngai ti mũndũ ũheanaga kaya ndaka mũcemanagia ko nĩ tũcemanagia nyũmba nini rĩ nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ mwathiĩ toro ithuĩ kai mũrakiuga wanakĩra mararũga tondũ mũtirakĩoya anakĩa media kana mabengi harĩa tũtangiuga ona borithi marĩ ũkuona a media nĩ harĩa tũtangiuga ta rĩu we ũngĩona kamwena witũ rĩ anene aku mekuga nĩ woya position rĩu no nginya tũma protect no ithuĩ tũtaretigĩra tũrauga atĩrĩrĩ akorwo thĩna witũ ũkuma na kwa associate na Gachagua kau nĩ gathogoro kanini na nĩ twĩharĩirie gũkarĩha kaũndũ kangĩ ngwĩre tũrekaga he mũgũnda ũrehete thĩna mũno na gũkũ Njirũ na gũkũ Embakasi na kũu guothe wĩtagwo mũgũnda wa Kĩrĩma gĩtungati gĩtenaingatwo nĩ twambĩrĩirie negotiation nĩgetha thirikari tuone kana nĩ ĩkũhota o ta ũrĩa yagũrire mũgũnda wa Waitiki ĩgũre mũgũnda ũyũ tondũ kwĩna andũ aitũ aingĩ mũno mena kũu Njirũ na kũu Embakasi na kũu Choka matikaingatwo tondũ aroma nĩ ma invested nĩ gwĩtemera metemeire kana nĩ kũgũra magũrĩte makĩhenio nĩ kũhũra magũrĩte makĩhenio na arĩa mamendeirie rĩ makĩũra arĩa angĩ mendeirio nĩ family members amwe a Kĩrĩma family Kĩrĩma as a family ina andũ aingĩ makenderio nĩ mũndũ ũmwe wa family atekũinvolve andũ arĩa angĩ koguo kona ndũngĩblame andũ aitũ nĩ twatwarithĩtie ũhoro ũcio wega no rĩrĩa Gachagua athire rĩ maũndũ macio makĩhana ta marũgama no ithuĩ twĩ ta mawakiri nĩ tũrakinyithia na nĩ tũgũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mona kĩhoto tũthiĩ next point ũkũragia tũkĩrĩkia ũkũragia ũhoro wa Ndĩndĩ ngwĩre Ndĩndĩ nĩ mwanake witũ wa rũrĩrĩ na nĩ njamba nĩ tũmwendete mũno tondũ Ndĩndĩ athiĩ budget-inĩ nĩ ũronaga nĩ aracainaga nginya committee ya budget wega tondũ nĩ mwongereri wa mathabu twathiĩ kũrĩa Kĩharũ ground nderigĩtwo wega nĩ ũrona nginya ambunge mathiaga benchmarking Kĩharũ ũrĩa tũkwenda kũmwĩra tondũ nĩ ũrakĩingatirwo na gũtirĩ mahĩtia ũrekĩte rĩ ndũkemene thiĩ mũtwe ũrũgamĩte ũguo straight nyitana na Akenya arĩa angĩ ũkatũbomu tondũ nĩ movement ona nyuĩ mũkũnjũragia atĩ kana andũ amwe nĩ mekũingĩra itunga ti kũingĩra ĩno nĩ movement nĩ oke tũthiĩ na movement ĩno tũkombore Kenya mũndũ ũcio ndamũrora rĩ na haha mbere rĩ ena future bright mũno no nĩ atwĩtĩte thaa ithano thaa thita press conference nĩ tũgũkĩigua ũrĩa arenda kwĩra mũrathiĩ nĩ gũkĩhitha kũrĩa mũracemania na ĩyo nĩ press conference ĩharĩ KICC nĩ atĩte andũ othe ona inyuĩ mwarĩkia haha no mũthiĩ nĩ tũgũthikĩrĩria ũrĩa egũtwĩra atĩrĩrĩ Wojui ndona nĩ wakena mũno nĩ ũranyotoka ũranyotokio nĩkĩ na korokoro ici ciothe twĩna tũci tũragia nginya na chairman wa IEBC chairman wa IEBC nĩ egũka na ndangĩrokire mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ andũ marabanga matabangĩte na ndangĩrokire Raila atakĩrĩ hau arĩ na to me Raila ona nĩkĩo hau ona nyamũ ici mũraigua ng'ano nyingĩ point 10 itaramenya kana Raila arokĩra nĩ Raila amenye bũrũri Raila IEBC araraga kĩmenya hihirie rorete nako and decisions around no gakorwo commissioner na no gakorwo chairman wa IEBC nĩ aka remember nĩ twamendire watho wa IEBC na tukiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ declare na ku announce gĩthurano na kĩa thirikari ya presidency no chairman there is nobody else nĩ tweheririe vice chairman koguo rĩu no ta kũratuĩka budget yo 60 billion njega tũgĩthiĩ gũtithia nĩ atĩ kwa gũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere tũtigũthurana njĩra cia kwaragara-inĩ wana tũgũthurana na njĩra ya tekinoronjĩ nĩiguĩte ũhoro ũcio karogano karaihu mũno angĩkorwo tũtũmaga mbia na M-Pesa rĩ njenga rĩ kana ũkarĩceive mbeca na mbeca kana money link rĩ no gũikia kura tu o gũthurania gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gũtirĩ tekinoronjĩ ĩrĩ rĩu tũrarĩrĩria conversation njenga ĩrĩa ĩkuo ya health care rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũra serve andũ makĩria ma mirioni 18 ũngĩrora wa counter M-Pesa na irio ciongĩrora ko tũtiacigua tũgĩciĩtia rĩ no gĩthurano kaĩ rĩu atĩ nĩ batiĩ gũthurana njikarĩte haha ndigũtĩra Kĩmũrĩ na thure MP wakwa Kenya president itegũtinda ngĩthiĩ kũhũyũka absolutely niona nĩ gwĩkĩenda by the way nĩkĩgatũma woneke tũtarenda gwĩtĩkana njũĩ na niĩ nyendete ũhoro ũcio na ndũrĩte ona ndanaria haha ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo bio ngĩtũma kũrĩa itagĩrĩire nĩ ũmenyaga nĩ ciathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire rĩ nĩ kuonanio na kura ĩngĩtuĩka strain ũramenya nĩ ndinathiĩ kũrĩa yagĩrĩire number 2 ithurano citũ cikoragwo unnecessarily expensive atĩ ballot igĩragwo kũndũ kinya mũndũ akaingĩra Malaysia na akaingĩra rungu rwa iria na agacoka akaimĩra mwena ũrĩa ũngĩ no mbeca tũrathondekagĩra na Mathare Delaru na hau no tukio no Mathare
irathondekagirwo na haha na nduro igua ati mbeca ironeka igwite thi ni uracie nyinge ati he mundu okuraga nacio no baroti na ne ya muthenya umwe thiko igire tuturaga twethaga ikiwatuika he kanyamu ninge gakuona tubagi ni andu atatu moka na tu maigira na tu na ruka ukwa ni koru kwanza kena kura ukagatire maundu matuikaga ni mamagegania and it can only happen in Kenya nyambe njuge bururi uyu na Gachagua na andu aria angi maraturora ni mekwenda marore the bigger picture na majie kukinya nako ni deputy president former akauga governor wako na andu aku ni maranegena tutige gutuika ati twala rithorerio haria tondu na presidency ono ngimigia rucio mathina maria megukorwo monekete uthio uri andu ataru andu aroka ni